ndimwe kamwe runi wakwa riu noguo mwaka wakwa wa githirikari yakwa gigiakwa gigwakwa ri ni mwaka mweru ri nditheka mathabu ma mwaka neguo nditheka maundu ma mwaka mweru neguo because my year has started ni mwaka ngwira wega muthenya wa ira muno ndio gogeithie muno ni nyina Amroki neguo ndageitheka ndio akora nyina Amroki Amroki mario haria ngemwa twaraikaranga na oguo maranjira waroka rucini tondu tukianjiriria show mami na muthe makoragwo hau taru thaici meha hau uguo mageitheka muno rucini geitheka ni horo mwega ucio na ndike extend geithicio diskinyiria riri your mom wakangethe susu wakangethe haria magumu ageitheka muno rucini ni wega mundu kuigwa geithicio akinyiria susu wakangethe amsalimie sana one dikire na uru wito ne yaira ne juru ne yurete ne juru no menya bebe yakoretwo cieka atiriri ne andu maroragia atiriri ninge ni kwara riwa bebe cio irabatara guitiririo gacieni nigetha cithikathikirirwo neguo riu umuthi andu mekoroka na macembe na homa na chene cio thukuru menye mutheri mugutwarwo mugunda citirio aitirio gacieni na gathikiririrwo nigetha bebe gitieke ya gwikura wega koguo mbura ni njega muno na uguo riu iraurire ninge maboco ri boco ni kwanjia gwika atia komera na materere ni mukinyure terere na managure ungethie mugunda ndungiaga gia kuria mbura ni kirathimo ni ngenagia he mundu anjire tutuaga gukua terere o kamera neguo ngai ndari ariganirwo ni andu ake never ever forsake us gwethaga ibuku tungithoma rucini ni woracaria kigona tuthie ndotumirwo muthire ndocarie na ngwenda mwiroreria njire ni hatondu njethire ino yakwa ya gikuyu ndirira ndehera ndigetha haria ndikana ni Musa kana ni Joshua werire ngai atiriri abe urugamie ndakuhoya riwa rirugame hau riri riambere rugame hau riri ndihotanire kuri thu ciakwa ndiaririkana na ibuku tukuria njoria Bishop Mwai ndugitwira muhori icio wiha kana Bishop Jiriri twire Bishop ari aru mwega ni Bishop ona Kush man Kush ati ni ha kwerirwo rugamia riwa hau riri nyambe ndihotanire kuri thu ciakwa either ni Joshua kana ni Musa rugamia riwa hau riri nyambe njike atia nyambe ndihotanire gwe thu ciakwa na rikirugama tekegire kani twatumirwo na rikirugama andura maturagira ni andu aritu ni andu moyi maundu maingi muno matwiraga koguo no ingioria Reverend Githaiga Bishop akatoria mwiroreri uri oreherorera by the way ona rori ona mwe ni moyi gukira Bible muno nginya gukira ahunjia ino uguo mundu urerorera na niyo ni ibuku riri kuri andikitwo horo ucio ri no atwire ati he mundu erire ngai atiriri riwa ria mbere rugame hau riri rugamia riwa nyambe ndihotanire gwe thu ciakwa ni tukwirwo ni ibuku ririko bado matie mara twira mwiroreri twambie ni kitabu gani tutiraima we ni tukuma tuthio ndungi no ndu wa mathaa reke ndore haria YouTube ka hena riri ga ni hari ni Joshua ndirero ni Joshua ni Joshua ndi maranjira ni Joshua no matiranjira turera kumenya ni muhari uriko na ibuku ririko yani ni which part of the Bible says rugamia riwa hau riri nyambe ndihotanire gwe thu ciakwa ni Joshua 10 muhari wa 13 igwe maanduko higa mwalimu Eston niwe watutumira ati Joshua 10 muhari wa 13 iyo ndona mundu gwadumira ginya haria YouTube Joshua 10 verse 12 reke ndimisharie ru na ndimithome na gikuyu tiguo ndimithome na gikuyu reke jarie my Kikuyu Bible is here ifukuria Joshua cancel Joshua where are you Joshua ni rona ifukuria Joshua 10 13 Joshua dona Joshua 13 Joshua 10 na rio ari kirugama oro uguo ona mweri nduigana guthie o ginya riria ruriri rwahotire thu ciaruo uhoro uyu ri ni mwandike ibuku-ini ria Jasharu ati riwa rigikirugama rihandite ki matu-ini gatagati na ritigana guthwa kwa ihinda ria muthenya mugima Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria murere turarigocagwo tene na tene amen Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega God is good all the time Kamau and all the time God is good and that is his nature Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema
Tanjira gatheti ya The Standard igitwe kiayo kiroiga atia. Gatheti ya The Standard Iratuhenda turiku tondu no yo kinyete. Gatheti ya The Standard gatheti ya The Standard iratwira atiriri. Kahinda ka miaka 2 andu 17 ni makwirire thero-ini cia borithi. Undu ucio gatuania uria maabitha a borithi makoretwo makinyamaria na kunyarira ohwo kana ndura maikio thero na kiundu kingi gikoretwo kia kimubango mabangite gia kuhithania one andu makanyarirwo magatecwo ageginya gwatuika ati ni suicide kana kwiyuraga meyuraga na ti kwiyuraga wiri ucio wothe ugacoka ukahithania ugateanirio undu ucio ngi ni ati kuria cero-ini cia borithi ukogwe kundu gutiganiria muno kurekereirio muno gutiri kioro gutiri yani maundu maria basic ma mundu ri ndungi makora kou riu heno thuthuria urekirwo ni andu metagwo Independent Medical Legal Unit IMLO aria matucoreire mbica njoroge ingikumakia ngigwikira guoya muingi muno wa ati mundu anyitwa aikio thero kuma wi muoyo wina munyaka na hena andu amwe tungimenya taru uyu we hari iguru wina materu ri na materu tikwa ni uru niguo ungimumenya wega ri etagwo Ojwang no murikanei uyu gwatukira ati ni kwiyuraga yuraga no gwicoka ninge kwirwo ni kura gwicoka kumenyeka ni aya ni andu angi tukumarora tondu amwe tutigikimanya na maritwa borithi mekicokete gwika uguo riria meka kiundu kiho mugitagihota gutaririka kioria mundu akwira thero ri riboti cikandikwo hoyayo ihenya riboti oroguo hoyayo hoka mundu wa kurora mere guthurima mwiri akahekwa ri kangie guthie ari kangie uria areka family cigatigwo na thina muingi muno wa gutha kihoto matakona gia kumenya atiriri na uma muniki giathira na mbere hari mwendwa wao ukinyeria riu andu 17 ni makwireire moko-ini ma borithi na njira ciena kiriga 17 Kenyans na aigi ao ni andu ethi na ndeto icio ciri gatheti-ini ya The Standard karatathi ka mbere amunoyo ikinyite ni nguona tuthomere mohoro getha geyo wengi ona no nguthuke haria Kimathi Street njuke nayo ni turabatara gatheti ya Nation nigetha tukirore cieri nigetha tute compare cieri ino raiga atia neno iraiga atia ndimwe ndigatheti yo muno reke ngamiethe na ni ukundiga ha ngithoma mohoro maitu o ta uria ndareherwo no ni Nyambura wa Kabui neguo Nyambura wa Kabui ni kumuna ni ndimwe Nyambura wa Kabui wa magetha smart yagethaga riri smart ate Joshua 10 muhari wa 13 na reo riwa rigikirugama oro uguo iriguo ngai ona mweri ndoigana guthie o nginya riria ruriri ruu rwahotire thu ciaruo mwathani arathime o ringi ciugo cia kanua gake na ritwa riake riturigocagwo mindi na mindi amen ni umuthi kama gukorwo na riri umuthi gukorwo na Mbudito Benson Munana ni njwe tha imwe na nuthu yakinya ni gukurekereria ni gukurekereria neguo nigetha uthie ukarore maundu matiganite muthenya wa Friday urekereria tha imwe na nuthu cia rucini ni atia ti wega nikethondekero maundu ni arindi ni thome mohoro maitu make maitharire asante sana good morning ni wega muno ni ndu wa gwitikira gutwarana ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ni njitagwo Njoroge wa Githinji mai mairia ria Naivasha na maria marathie na mbere na gukuhiriria micii ya andu mwena wa Kihoto no marathie na mbere na kwagagia aikari riu makirima andu magitigwo matari na uikaro kana wiki na makiroria maitho na thome o kuria uteithio ngiuma mai maria marakuhiriria micii na makiria ma mita 10 o muthenya macungiririe amwe kuremwo ni kuma nyumba-ini ciao guku ruhonge rwa Mutharaba Mutune na rwa guthaitira mogwati gicuni kia Naivasha ikirikira mihango-ini ya kumahonokia kana ikirika mihango-ini ya kumahonokia Waithira Ndweti wa Mwangi ni mwandiki wa mohoro na ni wali no horo cio makiria guku ni itura ria Kihoto mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru muturire wa aikaria guku ria mamenyerete riu uroya mwerekera mweru na riri mbura irathie na mbere na guthandana miene itiganite guothe bururi-ini njui cia Malewa na Karati citagirira mai iria-ini ria Naivasha riri mai mairia riri marathie na mbere na kuna na gukuhiriria micii andu na makiria ma mita 10 o muthenya thina uria munene ugumeire makiria ma family ngirinya mwena uyu ni mwigariurire wa mithiire na gutharakiria o mundu ena kiongoro cinamite na gutiganiria kuria metaga mucii kwa miaka mingi na kuria maigithitie na kuonjorithia na njira nene ukirikana kuri na mararegera kuo. The government of Kenya is the one that
first surveyed Kihoto, allocated it as land for agricultural use. Then later, the same government approved subdivision of this parcel and allocated it to 30 individuals. Cleanly, the same government approved the use of Kihoto from agricultural land to residential and mixed use. It is the same government that provided infrastructure, supporting infrastructure within Kihoto, the road, the water supply. The leadership in this government and other previous governments cannot come and play innocent and blame the community of Kihoto. Ilikuja karibu huko chini, ilikuwa 1983. 1984 hakukunyesha mvua, na ndio watu wakaongezewa title deed na Chotara. Walikuwa 11 acres wakaongezewa, na ndio ikafika huko. Kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune na maabitha a rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati mwena wa Naivasha makoretwo na kiumia kĩritũ gĩa gũthamia arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ, aingĩ a aikari magĩcakaya wagi wa mbeca cia gũthama thutha wa nyũmba kwambatĩrio marĩhi, kuona aingĩ ao nĩ arĩa mehokaga ciĩbarũa kwĩmathĩra ũboco wao. Wakaaji wa Kyoto wako na shida ya kutafuta nyumba. Ukienda hizo sehemu za juu unakuta kwamba kama bed sitter tulikuwa tumezoea 6,000, na kwa saa hii tunakuta kwamba bed sitter ndio uingie wanataka 30,000, ambapo unakuta kwamba ni 15 rent na 15 deposit 10,000. Hiyo pesa yote mimi ninatoa wapi? Na mimi ninalipwa, mimi ni mtu wa maua, mimi ninalipwa 10,000. Sijapata pesa ya transport. Kwa leo nimehamisha watu karibu 4 5 ambapo wameteseka sana. Na tunatoka hapa, wengine tunapeleka Gilgil, wengine Kayole, wengine Kalakta. Maafitha a borithi ro hamwe na maafitha a iria rĩa Naivasha nĩ manyitanire gutigirira kwĩna ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ya thama na gutigirira nyamũ cia maĩ na makĩria nguo itirakĩra mĩhaka kwagagia aikari. Security pia tuliongea na watu wa security ku ensure that vitu za watu wasiibiwe wakati stima ilikatwa, na watu hao wengine pia wa lake kuhakikisha ipo asikuji usiku. Sasa tunaona stima saa nyingine ipo ikiona light inatoroka. Atongoria rĩu marenda thĩna ũyũ wanĩrĩrwo togwati nĩguo arĩa mahutĩtwo makinyĩrwo nĩ ũteithio mũkinyanĩru na wa naihenya ũrĩa kwagĩrĩire, kuona nĩ ũgwati ũkũrĩire maitho arutwo arĩa matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao mwaka tũrorete, kuona nginya thukuru nyingĩ nĩ ihutĩtio nĩ maĩ. Very desperate situation. It cannot even be a county issue. This need to be the national government issue. But the recommendation of the committee that time was that they be given alternative land because they hold titles for that land ambayo imezama kwa maji sasa. So there is a report in parliament. I'm going to look for it so that it is implemented. Ngumo ya iria rĩa Naivasha, ũthaka na ũgemu warĩo maitho-inĩ ma aikaria mwena ũyũ rĩu nĩ gĩtango na kĩgirĩko. Ihoya rĩao arĩ thirikari kũmaũra mũrigo ũyũ, ataramu makiuga hena bata wa ũthuthuria makĩria gũtabanio wa gũkũrana kĩhumo kĩa mĩiyũro ya maĩ ma maria marĩa makoragwo gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Lakini kila mtu atoke. Nĩ wega mũno Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Reke twambatikire rohani tũgĩcokera nĩguo kũmenyithia ici cia kĩeha atĩ borithi kuma mwena wa Kabete nĩ mahingĩrĩte mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 ũrĩa kũratuĩka nĩ araitire mwana wake ũmwe na aramũraga. Gĩko kĩrĩa kĩrathuthurio kuona mũtumia ũyũ aratarĩria atĩ nĩ wĩtĩkio wa kanitha ũrĩa athomaga ũmũthingĩrĩirie kũgera ngero icio. Tũgĩcokera nĩcio reke twambatikirie ona ndikuongerera ũndũ, gĩcokera nĩcio cia kĩeha. Gitagwo Hakiri wa Mashoa na nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kwĩ Inooro Management nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa bata mũno kĩa menya kĩhoto gĩaku
nä gå koretwo na a lot of problems in the society andå amwe magakorwo makähandwo icio cio kinya na kåragana kå gä a na rå mena mä ciä-inä no program ä no nä koretwo ä gä teithia andå na njä ra nene må no koguo management ya Inoro keep it up it's a job well done na nä njå nä tå gå tå gä thomithagia andå na ongorwo nä kaå ndå kinya må reka å riguo mawakiri makoretwo magä twä ra thiä må gä e na hotai kwandä kanä ra nä getha atä no hote gå korwo wä na evidence yaku igoti-inä rä rä a maå ndå macio magä kinya igoti-inä. Thank you very much. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana wenacio webukire mugunda guku happy Rad Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wari hakashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Ikarana nie tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860*279#. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na borithi kuma Kabete rĩu nĩ mahingĩrĩte mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ ũrĩa kũratuĩka nĩ araitire mwana ũmwe wake na aramuraga gĩko kĩrĩa gĩathuthurio kuona kana kĩrathuthurio kuona atĩ mũtumia ũyũ aratarĩria atĩ nĩ wĩtĩkio wa kanitha ũrĩa athomaga ũmũthingĩrĩirie kũgera ngero ĩno. Mĩrĩ Ngina Maina ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 41 kuma itũra rĩa Gakindũri
aragerire ngero yo ya goita mwana wake Irene Waithira kairitu ka ukuru wa miaka 9 na mucibi na thutha areta andu aitura. Charles Gikuga wa Kariuki ni mwandiki wa Moro kuma mwena ucio na no horo makiria. Itura riri ria Gakinduri Cura Kabete nikuo Mirĩngĩna akomborete na kugĩa na ũikaro hamwe na family yake. Andũ itura magecũrania maria matunganĩte ma mwana kũragwo nĩ nyina. Akauga nĩ arerwo orage he kĩndũ kĩramwĩra orage he kĩndũ kĩramwĩtia thakame rĩu aratuhe maũndũ ma mũthemba ta ũcio no ithuĩ tũgeciria nĩ mũtu athũkĩte. Mirĩngĩna ũrĩa nĩ mũhiku na nĩ nyina wa ciana 3 arekwĩrwo kũhithũkĩra mwana wake wa kairĩtu Irene Waithira wa miaka 11 na kũmũita na mũcibi nginya arakua. Na mbere ya borithi arĩa mareka ũthuthuria akaruta wũira akiuga we no makinya ma kanitha ĩrĩa atungataga arakinyanĩria. Na uhoro ucio ni acokera converse ona hedi ya DCI marokire ona OCS ni ara converse ria tewe niwe uragire mwana ucio na ithuĩ kĩrĩa kĩratũmakire nĩ atĩrĩrĩ mutumia ucio onekaga very humble mutumia mwĩnyihia mutumia muthia kanitha one na gĩtambaya no nĩ araturire moko make nĩmo mwaragire mwana ucio. Komanda wa borithi Kabete Peter Kimotho akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mwĩkũĩrwo ũyũ kũgera ngero ĩno, akiuga nĩ mahoete igoti kũmahe rũtha rwa gũthũrima meciria ma mũtumia ũyũ hamwe na wĩtĩkio wa kanitha ĩrĩa atungataga. Uchunguzi ambayo inafanywa inahusisha vitu mingi ndio tuweze kujua kama hii kitu ni kitu ambaye ni shinda ya akili ambaye hiyo iko na process zake, ama tujue kama ni maneno ya imani kupitia kwa dini na vitu zingine. Tutaenda mpaka tujue ni nini hasa kimesababisha mama afanye hiyo kitendo. Nĩgĩko gĩtigĩte andũ a family yake na kĩmako kĩnene. Mũthuri wake agĩtarĩria kumagia rĩrĩa mũtumia wake acenjirie wĩtĩkio wake mĩaka mĩhĩtũku makoretwo na ngucanio na rĩmwe mũtumia ũyũ akamaguoyohia na mĩario ya magigi na kũmahe mĩkana ya kũmagera ngero. Niona sasa nabadilika, akaniambia mara nyingi alikuwa ananiambia naitishwa damu. Ni kama kuna another spirit inakuja inamsukumia. Lakini mkishaongea na yeye anakuwa sawa kabisa. Rĩu andũ a family hamwe na itura mendekithĩtie kanitha ĩrĩa mũtumia ũyũ arũmagĩrĩra wĩtĩkio wake gũthũrimwo. Rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũyũ egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩng'ero Kabete nĩguo ũthuthuria ũtabanio na ahingũrĩrwo thitango ya ũragani. Mathuthurio wega nigetha andu acio atumia acio marathoma kuu matigagĩtuĩke nĩ megũkĩnina ciana citũ. Nĩ tondũ mũtumia ũcio aroiga nĩ kanitha na akoiga atĩ nĩ thakame aretio. Mamũtuĩria nĩmegũtwĩra kana nĩ kanitha kana nĩ maũndũ marĩkũ maramũthumbũra kana nĩ kũrwara. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Cura Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Niwega muno Charles Gikuga wa Kariuki nĩ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ hĩndĩ ĩkoragwo hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. No rĩu ĩno rĩrĩa thaa ici ĩtagwo tabarĩra ya Inoro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri. Na ngwambĩrĩria nja wa bũrũri ngona mũndũ wĩtagwo Njeri wa North kũrĩa UK. Aja ndĩmũgeithirie Reverend Jane Moita wa Coventry na Lucy Kĩhara wa Champion Homes. Geithĩkai andũ arĩa mũkoragwo kũrĩa UK United Kingdom. Njeri we ayo wana wegeithĩka muno. Lawrence Dekere we kũrĩa Dallas ũranjĩra atĩrĩrĩ, Texas Dallas ũranjĩra atĩrĩrĩ, ngũgeithirie andũ a kanitha wa Catholic wa Mwea kũrĩa Gatũndũ North. Geithĩka muno o rĩngĩ Lawrence Dekere. Reverend Dr. Isaac Wanyoike we kũndũ gwĩtagwo St. Louis, Missouri. Ũyũ nĩ pastor wa kanitha wa kana nĩ reverend wa kanitha wa PCEA na nĩwe wa mũria mũndũ gwĩtwo Pastor Bernard wa Marema. Pastor Bernard wa Marema ndamenyire mũndũ ũrĩa wagũkunũrire ũgwĩtwo Reverend Dr. Isaac Wanyoike. Geithĩkai inyuothe mwĩ kũu St. Louis, Missouri na nĩwega mũno mũgĩthiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro wa Ngai. Charles Wang'ondu nawe kũrĩa Atlanta, Georgia ũranjĩra T-Force Foundation mwĩ sawa na no mwathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Rachel Njenga nake akoragwo Iraq
Baghdad. Acio na ndomwe aria makoragwo nja wa bururi geithikai inyuothe. Ngicoka guku bururi ni mundu gwitwo Charles Wasabasaba aranjira atiriri Njoroge uingeithiria andu aya na gitio kinene muno. Ngeithiria gavana witu etagwo Irungu Kang'ata, Dr. Irungu Kang'ata. Wacoka wangoni uguhota gukinyiria ngeithi kwe Douglas Kanja, mugeithie muno Inspector General. Na ugeithire Simon Wachira wa Magunas, na coke ugeithire Dr. Francis Gogi wa Welland Korea Keno na wa Mahuria. Othe mekuria kwa mwena wa Murang'a. Andu acio othe mwageithio ni mundu gwitwo Charles Wasabasaba ali haria Sabasaba. Mwalimu teacher ndigwita mwalimu teacher na goni gutukania cigo no yoikaine finest ria by finest geithika muno na mundu gwitwo Elder Foro Paul geithika muno Elder uno wa kanitha wa PCEA geithika muno Elder uranjira ni ukunjokageria kiuria gya kwagera tukuritie ati cigo cikumite ifuku ririko ni ifuku ria Joshua 10 kamuharia 12 nginya 13 Big G geithika muno nidona ria Bigiji geithika muno wikuria mwena wa wi Mwaro FM. Asante sana geithika muno na nijue ndakugeithia wi Mwaro ndiramenya gwicokia wi mwega. John Mushoka wikuria satellite geithika muno na Reverend Githaiga ona geithika muno. Kethi haria YouTube hutia andu maiga nona nigetho nao makorwo magitabro andu ra matiragira kugerera YouTube channel itu ya Inoro TV live. Ngwambiriria haria maitho magwa Peter Kaihoto geithika muno. Mundu gwitwo Jathiman geithika muno. Mundu gwitwo urajira wi flyover. Mundu gwitwo Githenya wa Kamune. Mundu gwitwo Samuel Mutuma, Jeff PI, mundu Kimodo, mundu ogwitwo Nixon Bro Adugire and Georges, Simon Njoroge Njuguna wa Muthiru, mundu gwitwo mundu harajira etagwo rumenye ndiageri guthoma ritwa rya kuria art. Kogo rimwe ni harikarira mundu guthoma tondu tunamba tunini Morisa wa Iraq githeka muna David Thairo na Francis Godwa Kafundo mwe na mundu gwitwo Francis Koigi geitheka inyuothe na Maria 1580 geitheka muno Mire Hector ona ndigo gutigana hana karuga ona geithikira oro hau ondu mwe na mundu gwitwo Hosana wa Kutus na and Georges geitheka inyuothe hatari gucagura onau geitheka inyuothe tugetha guthoma ciothe nindu wa mathaka mau na wewe na dakika cia kuitha tukana 4 kana 5 irio kwenda kuoya ona 10 no muhe Kenya bedethia andu meha mena thina kuria Gatondo South. Yes. Kwa mwalimu Mugo macokerio thitima arajira Gatondo ni total blackout kuma muthenya wa ira utuko aratuona kwetukira YouTube mwalimu Mugo kuma Gatondo South ni njui mundu gwitwo Macharia ni murata wakwa muno no wa Kenya Power kuria Kiambu ni aigua na ni agukimateithia na gwikoka undu koguo tweterere hanini mwalimu Mugo thitima ni gucoka ku Gatondo South no ni ungianjira specifically ni Gatondo South hatondu Gatondo South ni nene koroni wajira ni itura ririko netongiona ria tungiateithania mundu gwitwo Mwangi wa Hirari arauga agithirio grupu etagwo 06 Brothers na ndemere gikeno kirio ngoro 06 Brothers geithikai na gikeno kirio ngoro ni mwiyui na muri andu afata Dr. Paul Kefisho QBE arauga good morning brother, glad to see you this morning, mugia na weekend dathime. Asante sana ona Dr. Kefisho gena weekend dathime na ugiona CPA John Gathige CEO wa Olin Sacco umugeithie muno makiria no mwire together we prosper. Aikari ako aya ni akurigo kwagana ukumenye no dero spam alert yogetiga nayo ugiona spam alert ni kuga ona dikahingure kigaya na tukamihingure ota kuhingura kurehera maundu akadigane nayo we mwalimu Kimani wa Mayuyu ri arori haya Naivasha nikikirathie na mbere kagukuhana Budalangi o mwaka mwaraho andå Naivasha nimekwenda mateithĩrĩrio mathina macio makĩrĩ namo thengio mũno mũndũ gwĩtwo Kimani mwarimu wa kũrĩa Mayuyu Kimani wa Gacehe thank you nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Jathiman arauga twĩ hamwe mũno kũrĩa Rubies ya flyover asante sana mũndũ gwĩtwo Jathiman kuma Rubies flyover no agĩthio kuma India ndagetheka kuma India handu hetagwo kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Ayodha oyo ne mundu gwito wa Mbugu wa Wanjau ari Ayodha India state dio neriko no wa Mbugu wa Wanjau arauga ari India Ayodha na arauga kuria ari kwina thayo dio nikio muthiro cine ngethi ciaroka nyingi okuri Douglas Kanja munene wa borithi tono ndaigua he mundu wa mugeithia Charles wa Sabasaba ni njira ndimugeithie na riu nake Boniface Gekandira njira tugeithie Douglas Kanja Inspector General wa borithi na wageithio muno rucine munene geitheka dikana ni undu wa headline ino igatheti ni ya The Standard ya tuma ngeithi ici cingihe kana ni tondu wa maundu matiganite no hekto wira turauka
Twaborithia nego kuoya no no korage tikiri atiriri uthi apply online apply online ri ugoka na karatathi ka waihuririe rikuria kiharo. Good. Kuma Senegal amukira ngeithi specifically town yetagwo Dakar muciĩ munene wa bũrũri wa Senegal nĩ twagithio nĩ mũndũ wetagwo Ken. Thank you muno Ken. Namba yaku ĩrigetie na 28 tuko salama. Kenya nĩ twarahũka wega na tũrĩ arathime rũcinĩ nĩ Ngai mwene hinya wothe gũkinyia hau Njoroge. Niguo ndĩra twambĩtĩkirie rohani kama uwe tũgĩcokereria ri tũtiokĩrora marĩa marĩ ngathĩti twĩna ngathĩti ĩmwe nginyagia rĩu ngathĩti ya The Standard ya Nation ĩngĩkorwo yoka gatagatĩ-inĩ no tũgũkorwo nayo yakoreta kinyĩte tũgũkid make do with what we have. Tumuramure ngathĩti ĩno ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ arĩa mamĩandĩkaga niguo hatarĩ kuongerera kana kũruta ndeto kana tiguo niguo no gũtikiagaire mwĩgĩtenderio nĩ ũndũ wa rĩrĩ woritũ wacio hagũtenderia rĩ niĩ ndirĩ ho. Okay, hatikĩrĩ ha ũrĩa yandĩkĩtwo ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ arĩa mamĩandĩkaga. Ngathĩti ya The Standard yandĩkĩtwo na Gĩthũngũ tũkorwo tũkĩaria na Gĩkũyũ. Good morning. Niguo good morning. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi ihinda-inĩ rĩrĩ turakũngũĩra mĩaka 10 ya umemerekia mukaru kuma rĩrĩa twambĩrĩrie Inoro TV rũcinĩ tabarĩra-inĩ citũ tukamuramura magathĩti tugakũrehera ageni magatuthomithia maũndũ ma ũtongoria maũndũ ma ũteti maũndũ ma ũrĩmi maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ ma biacara. Kamau wa Kang'ethe ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩaka 10 na ona mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Happy birthday Inoro TV. Nikinyaburo siena kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Nigetha tumuramure magathĩti hatirĩ ũndũ ũngĩ no kwa ihinda rĩrĩa ngathĩti ĩrĩa twĩnayo metha-inĩ nĩ ĩmwe na wĩtĩkĩre kuoya ngeithi kuma kũrĩ Mr. Gabriel Ithũmbĩ our friend wa kũrĩa Ndaragwa niguo no arathi na mbere na gũkenio nĩ Inoro TV. He's a governance expert. Nĩ arakenio nĩ Inoro TV umemerekia wa mĩaka 10 na agatũhoera Ngai atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgĩ wa kũruta wĩra tũthi na mbere na gũtungatĩra bũrũri na rũrĩrĩ. Thengiũ mũno bwana Ithũmbĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩa ndagĩthia kuma India wa Mbogo aranjĩra arĩ Uttar Pradesh na kuma kũrĩa US rĩ Big Papa wa Kanaĩ aranjĩra tũgeithĩke na tũgeithanie kwao Kanyarĩrĩ. Haiya kwa wa Kanaĩ nĩ Kanyarĩrĩ kũrĩa Mũthũre gũcia nĩ hakuhĩ na gwa Charity Kagiri niguo arĩ kũrĩa US Big Papa wa Kanaĩ githĩ ndũmũĩ wa Kanaĩ wa Kanaĩ ndikane gũka thigũkũ na nĩ agũgĩtwĩra Ajeri wa North na andũ megwĩtwo wa Mũita mekũrĩa Northampton mekũrĩa UK rĩ
majira ni maroka thengio muno andu akanya ni mekwanjia gukathi guku andu akanya riri muthure mukikia we ngeithi icio kuma kuri wakanai ndari na uru ni ndamenyire kaundu uramenyire ati kuri gwitagwo makohokoho kuri kwa muthuri murata wakwa gwitwo Njuguna wa Heritage na ni kuri gwitagwo ikohokoho kohokoho ni Murang'a ni kuri ikohokoho na makohokoho andu ikohokoho geithikai mundu wothe umite kundu gwitagwo ikohokoho na mundu umite makohokoho geithikai nitikero nyi mundu twara ngatheti hoya muno ndukananyitwo ni borithi Kenya tondu wona wanyitwo wambere kuri ogutwarwo thero ni icua-ini ni kuru gukira icua-ini ni uturo waruo kwa ihinda ritegukira miaka 2 andu 17 ni manyitetwo ni borithi na magakua magakwira kwa borithi na riboti ironania amwe ni kuherithio kunyarirwo marike kunyarirwo ndeto icio ikahithanio na waganu ungi muingi muno na githina ungi muingi muno koragwo thiini wa thero cia borithi uthuthuria wikitwo ni andu metagwo IMLU Independent Medical Legal Unit uratucorera mbica igi makia mundu njoroge ya mundu uraingira thiini wa borithi muoyo na niwe wetwara na maguru maku maitho makionaga kanua gakiaragia mato makiguaga utari handu moko mesawa we sawa we mugima we mundu mugima biu utari handu haragutura no mundu ucio acoka kuma kuu ekimba mundu ucio agacoka kuma kuu muonju mundu ucio agacoka kuma kuu ekegege kia mundu ungenyitwo utwaro thero cia Kenya niguo mwico waku niguo twara kitabe atiriri Kamau nigetha gukinya haha ri watho ukoragwo ugite atia na ukoragwo ugite thero ya Kenya agire uko ihana atia thero ya Kenya agire uko ihana atiri Kamau ndege uko na overcrowding ati mwangira kumutegire gutindikanio muhatikano undu ucio ngi wa keri ni kwagi ukorwo na indo cia theru na cia kuhuthira cia theru taru facilities must meet health standards including adequate ventilation ni wakono nona gatisha karaka wakiretwo haria akwa wakiretwo handu iguru including adequate ventilation, lighting and climate control. Bathing facilities exist. Detainees should bathe daily after work and before their evening meal. No riu Kenya ogwo tugwa kuhana kuringana na ripoti ya IMLU iroiga andu 17 ni makuete ikoci tange taririka ciraumanire na ki uti mundu ngota gutariria mundu na arari mugima ri athie moko ni maborithi ni kikiramuragire aku ake ripoti gacoka ikandikwo hoya iyo nona kindu gitari na kuria kiri etagwa statement cikandikwo hoya iyo ripoti ya borithi ekonie mundu wakwira moko-ini mao ri ripoti yakandikanio uguo kwaja ati ni kwiita hau mundu ongeita ati ateita na mucithi one eita na nguo ikate kuhigania oya shati yake amekuja riu tugithie page 4 ni gukora families nyingi cina thina muingi muno na ruo ruingi muno magikinyira uhoro wa ma wa mwendwa wao akwirire kwa borithi niki ripoti ino irutetwo ni Grace Wangeci executive director wa gikundi kiu kiretwo IMLU nerona ni andu ingi makuagira moko ni maborithi njoroge ni kuhurwo mani makiri mara maroraga maundu megi horo wa gima mwire etagwatia Independent Medical Legal Unit yani ni maroraga maundu megi ginya mundu aku aki ne turaririkanio mwanake wetagwo Ojwang ni murikana Albert Ojwang uria wanyitirwo kuma kwa kuria Homa Bay akirehwo berethi ginya guko Nairobi wacokire gugethia ati horo wa Ojwang korone murikana IMLU iroraga andu aria manyamaritio ni me moko-ini ma borithi haya Ojwang ni twarori uhoro wake tondu ambire kenyitwo kwa mucii makiria ranji na aciari yake mamu akoretwo muhe ngima na nyeni nona ngima na nyeni mathaa ma muthenya arehirwo nginya Nairobi arutetwo Homa Bay kilomita 350 akinya Nairobi thiko igere itiathirire Ojwang ari mukuo kecoke haria nigetha tumenye uguo wanjira ati mundu aranyitwo atari handu na atari na handu hena gathina agacoka kwaga kuma muoyo no igua uyu ri borithi makorire Ojwang mena aciari yake orire mamu ao amuhe ngima na thukuma arie ranji ori arenda kuria ri borithi mayuka na nduthi makigira kwao makira family yao atiriri tuoka kunyita uyu ni ndu wa gukorwo ni akoretwo akiandikithia kana agicabithia maundu matari mama megie mutongoria umwe kana mundu munene muno thirikari-ini kuria mitandao-ini ya social media gatheti ni raturirikania uhoro wa Julia Wangui nake niki ni mwana wa muiretu mwana wa cifu umwe wa kuria Laikipia wanyitirwo hindi ya maandamano ma Sabasaba agitwarwo borithi ya Nanyuki GK etereire gutwarwo igoti-ini rugano rugicenjia Wangui
akuire akiroka kurokio igoti-ini na ukirehwo story nyingi na theories nyingi itara make sense tondu many theories were floated by both the police and prison authorities on how she might have died, but her haunting demise shocked the nation and brought much shame to the police. Tukaririkania gikuo kingi Njoroge kuria Kiganjo police station guku ni Gatondo South nake wa miaka 30 gwitwo Paulo Njuguna nake anyitirwo kuri mweri wa 10 ati ena bangi polithi morio ihafagio mwamunyita nayo ri makiuga ati ni amemeria na makiuga ati arakuire ni ndo wa kumeria exhibit ta imagine ucio agekwira moko ni ma polithi ati ni fagi ameria haya kiuria ameririe ithe fegi aiko kama uda kunyita na fagi ri ithe polithi matikimeo agaitio exhibit haya ne beroga meo hanira tondu ni horo ndenda rore films response ya polithi mo mena oi igwe kama wanyita na riri wanyita na fagi ithe fagi mutikimeo mugai mo kiandikithia ni ngagikio thero ndamemereria ku ndamewera ko yako meria haya mundu ngi watwarithagia nduthi cia boda boda uretwo Eric Tonui Koros wa miaka 40 na akenyitwo ni borithi kuria Sura Nakuru County ati ni aregete kuriha thirĩ wene wa ciringi 8,000 mundu ucio acokire gukwira moko-ini ma borithi mundu ngi uretwo Tanie Alan Kamau Akimani akenyitwo ni borithi kuria Migori anyitirwo kiuyu ati ni aratema miti cutting down trees ni atema miti atari na marua ndiroya ati no nginya korwo na marua ogitema miti ona yaku Kamau Akimani akwireire moko-ini ma borithi cia Migori no riboti iguka kurutwo yaku anikiri he afitho mwe wa borithi wetagia ciringi 15,000 nigetha riboti yake atia yandikwo ria gutari na family ne onire muthigari ucio agithie kuhika pathologist ni mundu uri uthorimaga mwire wa mundu mukuo nigetha riboti yandikwo uria gutari yanike kiarire Kamau Akimani koguo na njira nguhe turerwo hatiriri kwa miaka iri andu 17 ni makuite thini wa county 10 Nairobi Nakuru Murang'a Siaya Mombasa Kakamega na Busia me moko-ini ma borithi na njira ciekiriga tuthie page 2 niko ndaturore kaundu Kamau muthureto otrio hau page tuma no tukire katolikiria nigetha andu manyite kaundu he muthureto Professor James Jean arauga atiriri uhoro wa guthuthuria ciiko cia andu ya moragirwo njera ri ni kwenda gucenjio cithuthuragio na njira iriku na to nginya ciiko ati based on ati measurements of photographs no na ati makamba kahura mbica ati ngora ri ha ngere yurageire hana time sequencing of injuries and internationally accepted standards. Arauga atiriri, we can ensure that all appropriate examinations are conducted and that the rights of families are upheld and that accountability become science-based. Akaiga Kenya is part of a global struggle in countries where mistrust exists between citizen and state. Wabere, mundu anyito umenya borithi makona mathina meri ndakunyita umenya wora ni ugwati makiria kuri na kuria nja ko no nginya nguhingire handu utangiura no handu handira kuhingira ri ni haraima kihoto giaku gia ta mundu taigwa he stated that forensic science can play a crucial role because it creates reproducible truth, meaning that one expert can verify another's finding, eliminating speculation or manipulation. Tondu borithi ya mandu mandikaga report si huyayo yani report ya kadi kwati Kamau arameririe fangi arakua Kamau ni kwitare itire na kundu kurere rwangeitira atira andu nginya mukwa ungicurio haya na Kamau amuhuthira ilitangerekano yes page 2 Njoroge thikiririo ria muiyagwo bia kuria macukuru-ini kwena cukuru 3,000 cina arutwo matangikira 100 angi mena arutwo 10 na kungi gutire ciana na ni kuri arimu riboti ino ni thirikari riboti ino ihuthuritio bado no thirikari kwetukira minister wa githomo etagwo Julius Ogamba uyu no nduramakirie abunge muno henderia Ogamba aramerire atiriri no turathi na mbere na gwika audit ni guthurima macukuru tondu ni tureketie kuona hena thukuru 10 cia secondary citari na ciana no cina arutani na arutani ucio ni marihagwo na no korwo ni gutumagwo bia cia kiria cia capitation mbeca ni itumagwo Njoroge na nikio rego mabilioni ma mbeca ikoretwo ikiura tondu ciratumirwo ghost learners arutwo gutari aria kuratuka methini wa mathukuru 2,145 thukuru cia primary CS arauga atiriri ni ugutonya thukuru imwe cia icio 2,145 ugakora thukuru ndekinyetie ciana 45
thukuru ngima kuma form 1 tuge hĩndĩ ĩyo ĩrakĩrĩ form 1 nginya form 4 thukuru ngima hici nĩ cia primary kuma class 1 nginya class 8 ĩrĩa kũrarĩ na twathiĩ cia secondary nacio junior secondary rĩ cikoragwo cukuru 4,000 rĩ nacio nĩ gũkora thukuru ona ĩna ciana 90 thukuru ngima kana kĩrathi thukuru ngima Njoroge he tofauti ya kĩrathi na thukuru turauga ũhoro wa school thukuru ngima teno eretwo Kiria secondary yakwa Nyandarua nĩ tũgũka hau etero hanini nĩ tũgũka hau yes rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩrenda kũnyitithania thukuru ici iria cina ciana nini na iria itarĩ na ciana nĩgetha gĩtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha rĩrĩ mahote gũtũma arimũ arĩa marabatarania kuo ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ nĩ kũramenyekanire thukuru 10 cia secondary citarĩ na mũrutwo ona ũmwe na nĩ gũkoretwo gũgĩtũmwo mbeca itũmagĩrwo ũũ rĩu reke tũkahwo kugĩte horo wa thukuru iria cihingĩtwo thutha wa kuonekana gũtirĩ na ciana thĩinĩ wa thukuru icio hena thukuru kũrĩa Nyandarua county ũretwo Kiria secondary school hena cukuru Mĩgũri ũretwo Dr. Machage Moheto he thukuru Kiambu ũretwo Ragia Forest he cukuru Kĩrĩnyaga ũretwo Mugwandi Kakamega Bulovi Baringo Loiwat he cukuru Murang'a ĩretwo Gamba secondary he thukuru Naroko kari ka mune Gamba ndiwe tondũ Gamba ingĩcirĩria Gamba nĩ kũrĩa Mathioya ndũĩ no cikũkorwo Gamba ĩngĩ no Murang'a katũtũmĩte Gamba tũtine kũria ndoria ndingĩgirio kũria aya Naroko hena thukuru ũretwo Sintakara secondary Baringo kwĩna cukuru ũretwo Maji Mazuri mixed na West Pokot ya cukuru ũretwo Father Leo Staples Girls thukuru icio citirĩ na ciana haya kwena thukuru ingĩ makiri ma thukuru citarahota kuga ciorio mwena namba igana ya arutwo rĩ they cannot be able to verify the true number of learners in their institution ũndũ ũrĩa ũratũma gũkorwo kwena ũhoro ũcio gũkorwo kwena arutwo acio tũraiga a mathara arutwo matarĩ kuo cukuru 934 marerirwo tuonie proof ya atĩ gwĩ ciana gũkũ gũtirĩ proof tuonie atĩrĩrĩ mwarimũ mũnene tuonie atĩ gũkũ nĩ kũrokaga ciana rũcinĩ gũtirĩ proof aronanirie cukuru 934 tũthiĩ karatathi namba 3 ngũhe cia barabara ya Rironi Mau Summit na tũramba kũhũrĩrwo mbica ya ũrĩa hĩndĩ ĩno barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Naikuru rĩ ĩnyitanaga gũkagĩa jamu andũ makarara bara Kamau ndĩrona mbica ĩ hau andũ manarara bara andũ manarara bara kwanja tũrorete hĩndĩ ya thigũkũ rĩ nĩgĩndĩ andũ mararaga bara ĩyo rĩu nĩ ũndũ wa andũ kũrara bara na andũ gũtũngio ruo rũingĩ rĩ thirikari nĩ yonete he bata barabara ĩno yakwo na mũbango nĩ kũhũthĩra ciringi bilioni 200 gwaka barabara ĩno na kwa ihinda rĩrĩ thirikari nĩ ĩracira mũno na kambuni ya Mũcaina ĩretwo China Road and Bridge Corporation CRBC na NSSF cinyitanĩre gwaka barabara ĩrĩkũ ĩno no nĩ kũrĩgĩte na inegene kana uregani tondũ kũratuĩka barabara ĩno Njoroge yako nĩ kũrĩhio yarĩhio rĩ Mũkenya nĩwe gũcoka mũhuko arĩhĩre barabara ĩno na tiarĩ Mũkenya nĩ ararĩha igoti kwĩtũkĩra maguta mũmbunge ngwenda mũno wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na ndiĩmũgirie kwenda mũndũ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro aroiga atĩrĩrĩ gacĩra gaka tũragerera gagũtua barabara ĩno biacara rĩ nĩ tũkũhĩtia twaka barabara ĩno tũcoke twanjie kũrĩhia Njoroge rĩ nĩ tũkũhĩtĩria bũrũri ũyũ nĩ tũgũthũkia economy na tũhĩtĩria andũ a biacara twarĩhia nĩkĩ andũ makĩinũka kwa Western Kenyans in the western part of the country deserve this road to be dualed andũ arĩa makoragwo mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri rĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo na barabara ngari citaracemania nĩyo ĩtagwo duo but it will not serve our economy if it is packaged purely as a business model no iko tũrahũthĩra barabara ĩno gũthondeka mbeca kana kũngania mbeca tuta bũrũri ndĩgũkorwo ĩgĩtũteithia nĩ kũhũra na yũrage biacara kũringana na Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ ndĩgũkorwo ĩgĩtũteithia kĩbiacara na kĩeconomy no mũmbunge wa Nakuru Town East etagwo David Gĩkaria nĩ ndĩmũĩ nĩ ngũmwona Gĩkaria Mheshimiwa Gĩkaria na tene arĩ meya wa Naikuru nĩ ndĩmũĩ nĩ akoretwo mũtongoria Naikuru na mũtongoria ũkĩrĩ wa gĩkĩro kĩu nĩ aragathĩrĩria mũradi mũno akauga nĩ ũkũhingũra kaunti ya Naikuru mĩeke mĩingĩ ya kĩwonjoria na kũgĩa na ũtonga tondũ barabara ĩno ĩkĩingĩra Naikuru town nĩ gũkorwo ya rĩni 3 nĩ kuga rĩni 3 na 3 ĩtiguo rĩni 3 mwena ũyũ na 3 mwena ũyũ
na igũkorwo negũkĩra Naikuru taũni icoke nine jamu nyingĩ andũ makoragwo makĩona na kũhũthĩra mathaa maingĩ mũno mao barabara-inĩ. Njoroge ndakũra barabara ĩno ĩgwakwo nĩ Kenya National Highways Authority KENHA arĩa marauga atĩrĩrĩ matirĩ maramenya bei ya mũico mbeca cia mũico nĩ cigana ikahũthĩka no cikurerwo ciringi bilioni 170 nginya ciringi bilioni 200 mbeca iria magacokia na ihinda rĩa merĩhe na ihinda rĩa mĩaka 30 operations and maintenance. Secretary wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mibango ya ũthii wa na mbere na maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtonga wa bũrũri etagwo kũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP etagwo Bae. Nĩkuo na mũndũ etagwo Bae, etagwo Peter Bae araiga atĩ thirikari no ikuo nĩ yehirie nĩ gũkanja kandarathi ĩrĩa yarĩ kuo mbere yarĩ gatagatĩ ga Kenya na thirikari ya Faranja, only to award the contract to a Chinese firm who claimed it was an inflated cost. Akaiga atĩ nĩ mbeca nĩ nyingĩ mũno. Akaiga atĩrĩrĩ taxpayers nĩ mekongererwo ciringi cio bilioni 7 extra iratuĩka cia compensation to the original contractor for breach of contract even as a new deal is increased the project cost by 40 billion. Kareke gotware kule chairman wa Motorists Association of Kenya uretwo Peter Murima. Peter Murima arauga atĩrĩrĩ KENHA nĩ tiga gũtũhenia atĩ nĩ gwaka barabara ingĩ citakũrĩhĩrwo nĩ maheni ĩrakwo bara ĩmwe tu ya kũrĩhĩrwo arauga tũtikahenio na tũtikaigua maheni macio atĩ he gwakwo bara igĩrĩ kuma Rironi nginya Mau Summit ĩno ũrĩhĩre na ĩno ndũkarĩhĩre nĩ kwenio tũrahenio. Njoroge wagĩthĩnjĩte ka tondũ nĩgetha make bara ĩngĩ no nginya makĩgũre mũgũnda ũcio wa barabara ũguo nĩ kũhenio tũrahenio atĩ irakwo bara igĩrĩ na President William Ruto mwenyewe nĩ araugĩte barabara ĩno kwanjia gwakwo mweri ũyũ tũrĩ ĩtiguo kana araruta mũkana mwarĩhie no barabara nĩ mwathukia biashara. Ndende Nyoro arauga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ by introducing tolls on the Rironi Mau Summit Road mwekĩra tũnyamũ twa kũrĩhĩria andũ mbeca barabara ĩno ya gũthiĩ Mau Thimiti we are increasing the cost of doing business. Nĩ tũrongerera thogora wa gwĩka biashara. Motorists already pay for fuel andũ nĩ marĩhĩte kĩrĩa nĩ marĩhĩtio magoti hĩndĩ ya kũgũra maguta and now they'll have to pay extra to use the same road. Na rĩu barabara ĩyo rĩ tondũ fuel levy fund kana mbeca iria marega gũcia maguta imwe ciko cia gwaka bara rĩ macoka ningĩ marĩhe igoti rĩngĩ rĩa toro rĩ no kĩona hatirathiĩ wega nĩ ta kũrĩhio. Akauga atĩrĩrĩ ũngĩongerera ngarama ya gũkua mũrigo kuma haha gũtwara harĩa rĩ na njĩra nguhĩ ũrera arĩa neighbors atĩrĩrĩ methe njĩra ingĩ cia kũhũra biashara koguo andũ arĩa me barabara-inĩ ĩyo rĩ no methire njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra mĩrigo yao rĩ nĩ yagĩkinya Nairobi. For example harĩa Kinangofu harĩ magwo waru mboga nyeni na iria ũndũ ũmwe na gũkũrari indo icio cikũrũkaga Mombatha angĩkorwo ria cigera hau ĩgĩkinya Nairobi kũrĩha ngiri biashara rĩ kũrito ni rokangire na 800 koguo arifoza kũgerera Jabi-inĩ kaba agere kũraihu moro nĩ tũrĩmaga waru na Kureso-inĩ tũrĩmaga waru waru ĩyo nĩ rendo ikũrũke nginya Malindi waru ĩyo mũrigo ũcio kũruta kuma moro ũrehe gũkũ Nairobi Wakulima market rĩ bei ĩyo ngarama ĩyo gacoka gũikĩrio Mũkenya. Koguo no nĩ ndakora mũndũ wĩtagwo David Day ona nĩtũngĩamba kũigua president we mwenyewe to nĩ arĩtie tũtanakinya hĩndĩ ire tũigue president we mwenyewe rĩ araigire atĩrĩrĩ we must bring in private investment if you are to build enough roads. If we rely solely on the budget we cannot achieve this. Wona tauga atĩ tũgwaka barabara citũ na budget ya bũrũri rĩ tũtigagĩciaka. Ũcio nĩ president waririe last month kũrĩa Naikuru. No nginya tũrehe kambuni cia andũ kĩũmbe kana andũ kĩũmbe manyitanĩre na thirikari nĩgetha barabara ici ciakwo. Na nĩho harĩa David Day ũrĩa ũtaraga president maũndũ-inĩ megiĩ economy ũtonga wa bũrũri aratĩtĩrithia atĩrĩrĩ Njoroge tũtirĩ na njĩra ĩngĩ ya gwaka barabara ĩno kana barabara cia bũrũri yo tiga kũhĩtũkĩra PPP public private partnership nĩgetha PPP yake barabara ici nene ici mahighway nayo budget ya bũrũri rĩ yake barabara cia ruro iria cigũka kũhe nene indo na menya ndĩ arauga atĩa nĩ mũkũnegena tareke thome na gĩthũngũ taũre there will be complaints nego gũkorwo na inegene but we will toll them no tũkũrĩhia no nginya tũmahũre toro nĩ mũgũkaya otherwise they will not be built nĩ mũkũnuguna no nginya bara ici ciakwo. If we use all budget funds on highways that can pay for themselves then there will be nothing left for rural access roads and that is a trade-off Kenyans must understand. Mwananchi nĩ ũkwenda ũtaũkwo atĩrĩrĩ
kũngĩtuĩka atĩ mbeca ciothe cia budget ya bũrũri cigũthiĩ gwaka mahighway rĩ ndĩ tũkaremwo nĩ gwaka barabara cia kũrĩa ruro barabara iria tũkĩingĩraga nacio matũũra-inĩ mĩgũnda-inĩ nĩgetha tũgĩũka tũnyite highway ici no ciĩyake Njoroge nĩguo Ndei arauga na no nginya Kenya mũkĩnyite ũguo barabara nĩ gwakwo nĩ mũkũnegena no barabara nĩ gwakwo na nĩ mũkũrĩhio nĩguo Ndei aratwĩra haya ntige page 8 na ataraga president maũndũ ma economy page 8 na 9 rĩ maũndũ ma Tanzania bũrũri wa tũriganĩtie wa jirani ũhoro wa jirani ũrarega kwehera ngathĩti-inĩ citũ na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa gĩtarũ kĩa Africa rwĩtagwo AU rũraiga atĩrĩrĩ kana riboti-inĩ yao maraiga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩa Tanzania kĩrarĩ na ũici ũhahũri andũ kũhahũrwo na media kũgirio gũtonya bũrũri ũcio koguo arĩa mararagia no TBC ĩtagwo TBC Tanzania Broadcasting Corporation uti mũndũ ngĩraheanaga ndeto cia kũu mabũrũri ma Africa nĩ marĩ kĩama gĩtagwo Africa Union kĩu wagweta tũkoragwo mabũrũri 55 mabũrũri 55 nĩ mararutire riboti marauga gũtirĩ gĩthurano kĩrarĩ bũrũri wa Tanzania rĩrarĩ ithako na itherũ tũrerwo kũraikirie andũ milioni 32 na kama kũringana na AU rĩ marauga atĩrĩrĩ harĩ icigo harĩ 63% ya polling center iria cerire rĩ gũtiarĩ nginya na raini kama taru hĩndĩ ya gwarĩkio kura gũkũ Kenya rĩ nĩ ũkoraga raini nĩ ũkoraga raini na nona nĩ kĩrathi nĩ gacenter kĩrathi rĩario nĩ mũndũ itekũgweta rĩtwa atĩrĩrĩ nĩ maingĩrire bũrũri wa Tanzania mũno mũthenya ũcio wa gĩthurano na makoraga raini ya andũ erĩ na mathaa makinya rĩ gũgĩtuĩka atĩ internet nĩ cikũhorio maratathi makĩanjia kũiyũrio Tanzania wa gĩthĩnji gũtirarĩ na gĩthurano na ithako rĩrarĩ kuo 63% of polling centers of polling stations that the EU reported had no queues by the time they opened, an indication of a very low voter turnout. Kama wadu matiathire gwika kura. Gutire githurano kirari guku, urari ukora na uchi. Andũ maratukire milioni 3 tume huru ya uchaguzi nchini Tanzania iliyotangaza matokeo ya uchaguzi wa urais na ikasema kwamba watu takriban milioni 32 walimchagua Samia Suluhu Hassan kama rais wao. Hizo tarakimu sinapingwa. Walitoa wapi? Haya, EU nĩ rauga atĩrĩrĩ Africa Union na yathĩkĩrwo rĩero iga nĩrera askari jeshi akũra Tanzania mutige kũhũra andũ mũtĩe andũ na o mũndũ mũtĩe ihoto cia andũ na gwĩkwo ũthuthuria wĩna waragania igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa othe manyarirĩtwo bũrũri-inĩ wa Tanzania amu kwĩna mbica nyingĩ mũno na video nyingĩ mũno ciroimĩra cia andũ moragĩtwo nĩ jeshi kana borithi a bũrũri wa Tanzania. Koguo AU mũgambo wayo nĩ ũbatiĩ wĩiguo na andũ a kũrĩa Tanzania mwathĩkĩre ũrĩa AU ĩroiga. Thigari citige kũraga andũ amu nĩ mũgwĩkora igoti-inĩ rĩa ICC. Ta nĩ tũthi page 9. Tabĩthikĩrĩrie. Tanzania nĩ gũtwarwo ICC ĩrahũra nginya Kenya. Wambere Tanzania yagiririe social media igicoka traditional media theta ici citu traditional media public media especially radio, television and print showed a discernible bias in favor of the ruling CCM. Yani meritoria megu kana mari reportaga na maundu mothe monanagia rĩrĩ chama cha mapinduzi restricting visibility for opposition parties and candidates. Yani ndũngĩarekirwo nona gũkũ ithuĩ tukao tũtikĩrĩtio kana gũkũ kwĩ wĩyathi wa atĩ angorwo mũndũ nĩ wa mũng'ethanĩro nĩ ekũrekwo aheo chance ya nginya kwaria ũrĩa arenda kũrĩa mũndũ wa mũng'ethanĩro yani TV ciathondeketwo ũndũ nginya radio na ngathĩti ciabangĩtwo ũndũ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe mũrĩ aragia nĩ chama cha mapinduzi ũndũ ũrĩa wanyihagia andũ kuoneka a mũng'ethanĩro na wacha kwa chika atĩrĩrĩ the issue highlighted gross inconsistencies with Article 17 of the ACDG ni kuga African Charter on Democracy, Elections and Governance, itawa ACDEG, and Article 31, Article 1 ya Africa Charter on Human Rights and People's Rights, ACHPR, which advocates for equitable access to both public and private media for all political actors during elections. Nona mawatho ma Africa megi horo ihoto cia umundo na cia githurano na cia muigere metikiriti ati media ciothe cia private kana cie public no igokire public media igotire private na public tani kuri national broadcaster na private gokwe ciothe ciagirira kuhe equal coverage mundu wa mũng'ethanĩro
na mundu tari wa mgethaniro. Aya ugethi page 9 a Kenya ni kura turora bururi wa Tanzania na tutirora ni kwenda ni gufucwo turafucwo kura bururi ucio tutikanyitwo. Thirikari ya Tanzania rwerire andu a Tanzania atiriri mucere matauni-ini na mucere matura-ini mwakora mu Kenya wi guku na ndari na marua mu reporte. A Kenya ingi njoroge mari bururi-ini wa Tanzania mari tarimu magithomithia rũthiomi rwa gĩthũngũ na thukuru cia international schools ri ni arimũ aingĩ marathomithia kũu ni Kenya na aingĩ ao kũratuĩka matiena maratathi magĩrĩru kĩwatho na marĩ kũrĩa Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza na Songwe. Watho ni warutwo ni thirikari era andu ayo atiriri mwike mũngũrũrio matũra-inĩ mwike mũngũrũrio mataũni-inĩ mwakora mũkenya ũtarĩ na iratathi mũtwĩre. Tareke Julia ndona kaundu ka makia kanjira atiriri they teach English from early primary unlike in public school here most learning is conducted in Kiswahili. Ruona mera thirikari ati ni makora mũkenya ri mũkenya ucio akanyitwo mahingĩrĩtwo mũno Tanzania. A Kenya monetio ruo guko kwa jirani maranyitwo makihingagirwo thero cia kũu. Riu turakirwo handu Tanzania na igereme diaspora ni mahotete kutumirwo video nyingi muno na bicha nyingi muno cioria thirikari ira Tanzania iranyaririria andu mass murder andu kuragwo kimumu na ni kuraharirio cira munene muno ni activists wangu tora bururi wa Tanzania ICC matire mona maundu tamane mekumona atongoria Tanzania no nginya marugame bawe-ini ICC ni tondu wa kuraga andu kuratuika atiriri hanini tu njoroge kiama kia mung'ethaniro gia Tanzania gitagwo Chadema maroiga atiriri ni monete na maina wira makiria ma andu 1,000 ni moragitwo bururi-ini wa Tanzania na thirikari ikageria kuhitha na njira ya guthika miri. Ndina kiuria Kamau. Kenya High Commission in Dar es Salaam is reassuring Kenyans in Tanzania that the mission has now resumed its normal operation. They reopened on Wednesday after police curfew in major cities was fully lifted. Now the question is, that we encourage Kenyans in Tanzania to carry on with their normal routines while observing local news and maintaining vigilance. Kiuria ni kiriko. Ambassador wito no wa Tanzania. Nego menya. Farodhi wito wa Tanzania etagwo atia? Tanzania ri ona tikuraihuwe tondu na no tuthiage o muthenya ndeciria PS wa maundu ma East Africa Dr. Carol Karogo ari kouwe Ministry of Foreign Affairs iri kouwe no kiuria kiria ni macoketie kiuria kia mwarimu urakuire no ithitire ko mwarimu urakuirire kou uroragirwo kou na nikiroritio ni Babu Owino akidemand aja kuma kwa Minister wa Foreign Affairs gwetwo Musalia Mudavadi. Ni andu ingi muno wa Kenya matongetio ruo kuria Tanzania muno you know they are silent. They are silent. Rimwe ni kurarigithia uguikiria umugambo no waigwa thirikari ya Tanzania yerado kumeka mũngũrũrio mwacemani na mũndũ mũkenya mugembu tugerwo buko tugererio nigetha tocokio na uru andu maretha tucira twakura nigetha makiuma Tanzania moke guku kuratuika ukui ni wajetie gucokereria haria muhaka-ini no ti na njira iria njega tondu andu a Tanzania ni monetio riri mona mũkenya ri nithu magatuka makaira ngoro magatuorota koguo ni tura a Kenya ni marongoreirio bururi-ini wa Tanzania na njira nguhi niguo ngatheti irageria niguo na gatiriri twambe twikire tucoke turekererie ngatheti ino wega ni ndu wa maundu matigaritie Kamau twambe twikire rohani tugicokereria tuka twekereria ngatheti ino ngatheti ya Nation umuthi mwirori ndinatukinyira tuna ngatheti ya The Standard peke yake na turathi tukimuraga o kahora twi hamwe nawe nitugucokereria thakaida gatari kuraya ndaugire ndigago kararia mweroreri wa Inoro TV ndia gucokeria ngatho ni undu wa rugendo rĩa tutwaranite nawe kahinda ka miaka 10 kuma rĩa twambiririe station ino ya Inoro TV. Nista Njoroge wa Githinji cemanagia nawe o muthenya wa mwambirio nginya muthenya wa gatano thini wa tabarĩra ya Inoro rucini. Ndia gucokeria ngatho ni undu wa kahinda kau tukoretwo nawe ka miaka 10 thini wa Inoro rucini. Twakwira ni wega ni undu wa gutwarana ithuĩ tugakuhoya utwaranage ona ithuĩ na rugendo o rũu nigetha tuthii na mbere na kurehera umemerekia mukinyaniru na mwegega makiria.
na ndigirigo nĩ gũkiuga happy birthday Inoro TV at 10. Nikinya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shwa Project Ineto Jero Matu Ekatini Amani Gunners Phase 3 cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa makutano ushindi Gunners 50 by 100 Baine shwa 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Marwa Highway. Kuna around here kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town BD House that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Rete semberiria. Ai. Yale undiraria njanjoro ndani. Tuna nyuma murebu. Yeni. Muthe, hewira muthe. Ona niwe huhagira nginya na kuguru. Ino mbubagira niyo mwene. Ino ni koropa. Na wenjuo. Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Kwamukira rwimbo tiga kurira taskisa siun thimu-ine yaku ekira *860 *280 hash no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Wende ukumenyaga ati mami ni arario ni mutwe na handu hawire aruti awira kana unjire twite ndagitari we no guikara haha umunyitite moko nawe niki umekura sana leo sio TV Yes Kamau. Ni kwa gajoroge. Twathi na mbere kumurika gatheti kana kumuramura gatheti no ya The Standard tondu gatheti ya Daily Nation ndinakoro ya Kenya. Na nitukoragia icio ciekuria bururi wa Tanzania na nitokoro twacirikiriria hekiri wako twacirikiriria Tanzania. Reke tuthi page 8 gwa cia riri cia tourism.
increased ugendi. Okay. Increased park fees killing our business. Say to operators adorea marutaga wira wa tua ta Moi wa tua zari kuria Gatongora ni maranegena makoiga ministry ya ugendi na nyamu cia githaka iraikare kongerera marihi ma guthie park ri ni kuraga biacara iyo ni kuraga biacara cia Kenya cia andu acio matoraga andu kuria kwa nyamu na gutuma andu majie guthie mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa Africa. Taru ni marongereire last year gatagati ga 20 to 30% thĩinĩ wa thabarĩ gũkũ Kenya rĩrĩa mathiĩ thabarĩ icio no makwĩre kũingĩra Nairobi National Park kũrongererwo kuma ciringi 5,200 nginya ciringi 10,400. Wathiĩ park ici ingĩ cia bũrũri rĩ ũgakora nĩ ciongereirwo kuma ciringi 13,000 nginya ciringi 26,000 double. Riu mundu urehaga andu maria ingire taru ageka mathabu atiriri taru kurehaga gakurubu ka andu ri angirarihire ciringi 650 bia batete yo ka 800 makanege na andu atua na ngaigua makaya mao makoiga atiriri athungu aingi kana ageni ingire mabukaga mbere taru ta imagine mundu wa bukete ne agoka Kenya December ucoke utuko ucio ni kuongererwo marihi riu we wa mubukete na ni akurihire umubukire mikawa na kigiothe gakuo ni ataragiria muno kahaha uria mekaga ucoke no igwa KWS ni yongererwo utuko ucio ugwika atia irakorwo ihathara kuri we tu operator riu koguo andu atu aci ni marakaya makoga akorwo ndu ni ukuongererwo ri wongererwo hena gitumi na ihinda iria na makaheo ihinda ti kuongererwo tuko umwe ate nigo gukianjera gukero kuingira park ni ngiri na hwai kurari 500 taru maraiga atĩ KWS nĩ yongagĩrĩra maũndũ nginya tekĩrĩte ngathĩti-inĩ ya thirikari nginya up to 85.5% surcharge ĩgakorwo atĩ cikongererwo kugerera wahũthĩra system ciao na gũtirerĩtwo ta imagine ni wambukĩria athũngũ ciringi 650 gakurubu nĩ makinya Kenya ngarama ĩyo nĩ yoka ciringi 800 ngirigana rĩa 50 rĩ niyo rari faida yaku niyo rari faida yaku ugako waruta ira tuhwakira ri koguo andu atua ni marakaya na makaya maya ni genuine waziri Rebecca Miano maigwetu haya ni tuthie page 10 Njoroge ni hode page 10 na ngugutwara kundu gwetagwo Bondo ni njue nduru rathie Bondo ndithiete no ngandirite oro ni kama wala neti twahinga twathie rutha Bondo ni kwa Mheshimiwa Raila Odinga mutongoria wa ODM ndika ni murona andu marathie kuona ng'ombe ni gutwaritwo na tarwira Kalonzo ri mutongoria wa kema kia Wiper ni araritwarite ruru rwa ng'ombe cigukinywo 150 na arakiamukirwo wega muno na maracira muno andu no marathie mucie kwa Raila gwetagwo Poda Farm na kuria arathikirwo gwetagwo Kang'o ka Jaramogi makuthiete na ng'ombe ici ni mwene ciake cikoragwo andu meciragia ringi ati tondu ni wareherwo ng'ombe icio ati no ucige ati urithagie kana ukendia buciri aca ng'ombe icio ciretwo Thong Kayem ni kuga ng'ombe cia macakaya kana ruru rwa macakaya ruru agirwo ruthinjwo andu marie ni cia guthinjwo irio Njoroge kana ciendio cirihe thirĩ wa mathiko one no ti cia kureithia tangĩcioya tikindu angĩoya gĩtuĩke ati utonga wake aca ati riu acirĩithie kũ mũcionage ng'ombe icio ciagĩrwo ta ruru rucinĩ rũmagĩrwo thenja ta icio irathire ira rĩ ng'ombe ta 50 irĩo nyama icio cirĩo icoke imwe ciendio angĩkohe ngarama iho rĩ mbeca icio ihũthĩke kũrĩha no ti rũru rwa kũrĩithia Thong Kayem condolence offerings yani ndio cia kuheana irio iheana hĩndĩ ya macakaya rĩ kuria kwa rũrĩrĩ rwa Kĩnjaruo rĩ citagwo Thong Kayem one na ciagĩrwo ciĩkwo atĩa cithĩnjwo kana ciendio cirehe thirĩ ũrĩa ũngĩkorwo umanĩte na kũharĩria mathiko no ti cia kũrĩithio ndũngĩiga ngwĩciria andũ nĩ maroragia cikũigwo katuni yaturehera mutumia wĩna kĩbũi no muona nĩ tũgũka harĩ we nĩwe tũkũrĩkia nake mutumia wĩna kĩbũi twambe tũthiĩ page 17 nĩ ndanoti ha katune twambe tũthiĩ page 17 na nĩngwenda kũgeithia rĩrĩ gĩthĩnji wa Tropical arĩ kũrĩa Mathĩra nĩndĩrona nĩ mendia kahũa wega mũno mũthenya wa ira kahũa nĩ kendio wega mũno ndona ngathĩti-inĩ page 17 kuratuka bũrũri witũ wa Kenya wina highest internet connectivity nona gũkũ Africa Njoroge cokagĩria Ngai ngatho Kenya nĩ bũrũri ũmwe wa marĩa mathiĩte wega mũno ũhoro wĩgiĩ internet gũtonya ti kũingĩ kũhana gũkũ kwanyu ũtathiaga rĩ angĩũriga bũrũri witũ wĩ atĩ thaa ici no thiĩ harĩa Ndaragwa hũre mbica njoe video na ngũtũmĩra wĩrũ itũgitũ atĩ no thiĩ Mombasa njĩke kaũndũ ka mbica na video na kĩ ngũtũmĩra wĩrũ Kicha ti mabũrũri maingĩ ma Africa mena internet
You're right. Biashara iria murahura na internet online tiko inge kuhana oguo tiko inge kuhana guko gwito riu turakirwo hatiriri uguo internet itonyete thiini wa bururi ri no guo yukite na mogwati maretwo cyber security cyber attacks na muretwo muthomithi invest more in cyber security risk professionals ene kama umodo no thiko ici andu aria metao wadukuzi no ingire mutandao ine na arute mbeca cia nyucio theginyere cie bengi. Do you know why? Ekagura na githungu. Kuringana na mundu retwo Boniface Asigilwa oyo ne president wa kiama kiretwo Isaka. Isaka ni kuga Information Systems Audit and Control Association. He attributed this ugwo waiga to massive technology survey to a skilled young population. Ili kuna ndo ano edme na uge muige muno wa computer in wa computer and the shift in doing business for both institutions and individuals. Na ruathi ginya duka nyingi kana miteka mingi kana kule gwethe kwina mabiashara rwego andu marada guthi cashless marada technology tu hema andu mere marakenirie mundu uyu na ni mao ni makereke tu mathome guthoma na githungu taurira maito ni juhena andu mekurara kuone mo ni araugire ni ara support Computer Misuse Cybercrime Act. Niara watho cio rare hitukiro ni president wegi horo wa uhuthiri moru wa nenda na maundu na nenda ri ni ara support na iga ni mwega nake no ndwariri cybercrime na ingeheta muno uhoro wa uici wa nenda-ini na wiki nae wa nenda-ini. Number 2 bullying. Andu ni mararuma bullying kule nenda mitandao ina horo wa andu kurumana na kuhahura na kama ngenda intimidation itawa tena githungu na ikoyo na ikuko kuhahura mundu kuhahura atikero waga gwiko kogo maundu macio meri nimo maratuma mutongoria uyu a support watho ucio cybercrime andu gwika wiki na ku nenda-ini na bullying na kiga maundu mothe matingigiria riri mundu aremwo ni gwikuria na ku innovate na kuthundura maundu meru kugera mitandao na kurehe watho uyu rarehirwo niguo mundu arauga na rikoma ni aragia gikonde murehere arauga atiriri it is not meant to curtail innovation and rights to information ugo akro wago eta yani watho ucio ko uri urarutithio wira kana uri ngirutithio wira ri kuringana nake mutaramu wa maundu megi horo wakinyaniria ri araiga atiriri undu ucio ndukugiria mundu urenda gwikuria na guthondeka mitandao guthondeka kibiashara na mitandao ona kugirio kwiyaria tondu cyber risk is the biggest risk to any entity including a country and our own livelihoods. Taruri uhoro wa wikina ucio wa nenda kama ni ugwati munene muno kuri gukura gwa bururi ona gukura gwa biashara yothe tondu kama utanjira atiriri mundu angihitia aingire mutandao-ini wa thirikari naguo kwina information icio ciothe ri ona ikigarura taito yaku ona ikigarura nginya birth certificate yaku tanoti maundu macio matikana tuike ruo na maithori gwe bururi umiaka eroka tuthie katuni yaku ni ndona mundu gwetwo Benson Munana wa Fahari Homes ni alikia ukinya guku thiini wa studio neguo na tungepokora kahedo gitu watondu nda turikia Munana akoragwo CEO Munana ni CEO wa Fahari Homes ndona mwigiro uregira naguo ri ni CEO nigwenda kawabe page 21 hanini guoneka undu karahanekire na ndako ni mitandao ini president wa Mexico ri ndego ithie muingi-ini athie muingi-ini ri muingi-ini ri mundurume omwe muriu aroka aramwika mwa aya ati atacokera kau president wa Mexico etagwo Claudia Sheinbaum president agathie muingi-ini toria tuna president witu ni oka muingi-ini akigeithia andu ri hakuhi na presidential palace ikuria Mexico City ri a drunken man mundurume urakerurite ese arakerurite nirahetwo rutha ni maitu etigo ujira maitu no hena rutha no ginya rume kwe maitu mundurume urakerurite ri approached her arakinya hari president put his arms around her shoulder aya araigerera president guoko cia nda-ini ciake and with the other hand na guoko kuria kungi nakuo ri touched her hip ukurahutia hip ne kora hip arahutia and chest mundurume ukerurite only president ti mutongoria munada mundurume ukerurite arakora president wa bururi wa Mexico aramuigirira guoko cia nde kora ikoroka nginya githuri-ini aya na kurahutia hakiero ndanatigira hau ni arenda kumumu tabe otige kai mundurume na moko maigana guoko kumwe gwe kiande-ini kou kungi nakuo
kurahutia haha kuguru na no kuo gwe githuri na kuo kanua ri arabira amigire guoko haha ngingo aracoka guoko guoko gutikihutĩtie githuri aracoka riu ri haha arakinyagira haha ngingo habisha president ucio arageria kumukisi kumumunya no the president ni miaka 63 mundu nume ucio nake no kaija hina yatuma mundu aka maundu mangi korwo mundu ucio ndare mundu ndangera kwiriria hau. He was later arrested and the president's office confirmed that the individual had been charged with harassment. Yo ni harassment. Yafati athitagwo mundu rume ucio mutumia tu akunyitanyitwo ro uguo. Imagine ndore mena audacity. Yo nuru kama ndu Johi okunda. No he was drunk. President. Johi ne tuma mundu ake maundu mage. Ngoria wa munada. Ne president ni oyo uguo ni president na gucia Mexico ri kana Mexico uguo jigwo ogikuita ri agagutirite cio atumia. Gutie gutia atumia. Kumunyitanyitani oguo gwika ati gucia ni kuri mutugo ucio. No Johi Njoroge ni tumaga mundu ete muthoni we kiugo etari kiega. Johi tijega oguo ni rikorume kehe ya mundu. Muthori gagati na mwalimu Jago ni mwalimu wa Githweri ona ngone alitaire. Siku utakayoenda uchi ndio utakutana na mama mkwe. Na mtu unaweza tembea uchukiwa mlevi. Chunga sana. Johi ni joru. No itume wika kiundo ugacoka kuyuragia ni atoreki. Nwaigwa guoko kumweri areha kiande-ini kia muthamaki wao areha Githuri-ini guko ni guoko kumwe guko na haria hips-ini yone guko kwi ha Githuri-ini niki kurekaga niena ndiwe na ru kanua ri gakinyirite kanua na kokengi ngo-ini mnyo tuthie katuni ucio ri ni akurutunga no ginya thitangirwo kai na guthitangirwo tu harassment. Haya tuthie katuni page 12 tuone mbica ya mundu wina kibui ndagwira ndigago kararia ena kibui neguo ona hero boro netwo ni agwetwo ate mutigaire murimi wa kahabu kandirikania rutagwo kibui augaga atiriri na tindamano ndinayo wathie gwa cucu no kibui kwa guka no kibui riu ha hena kibui na kina riri ino ni ndoto no Njoroge nona kina ta micumari ta kiria mameigua tareke tuone mwirole ni no umenye mutumia wina kibui no Deretwo ritwo kugwithio tutingigweta ritwo timugwete no mwehumbire wake ri no mundu no eciria no na kuweta kibui na araiga ewe Mwenyezi Mungu uwasaidie we Ngai umateithie tondu ndimakorete na kibui njukite na kibui wacucu no kibui ku mwakorwo na kibui ati we Ngai umateithie aya umateithio ni Ngai tondu njukite na kibui na nginya kagui gethara kagui kaurire gatange kirugama ati kirugama ati we Ngai umateithie tondu aya ndimakorete na kibui kama uni ajiraga kama wala nti agere guthomithio horo wa ngui akajanti kuri ngui ito Rottweiler Rottweiler ni kuri German Shepherd ni kuri Chihuahua riu ndoga kadeciria ni Rottweiler Rottweiler kumbe Njoroge no mumura mure ngatheti imwe tu na mwiyuria itha na nikio mugikona igire twakigaidwo ni mundu ogwitwo Joyce lady ya wanyina wa Joyce mwiroreri tutimo na ngatheti ingetuma na The Standard ngatheti ya Daily Nation ndiriroka gitumi kiria tutangimenya ni kiriko na riu tutingicoka kumuramura ringi tondu mathaa ma kumuramura magatheti ni mathira muthigoda turikirira cigo cia mundu ogwitwo riri wa 06 Brothers etagwo Dr. Gesho wa Wambui araiga atiriri kuma Friday amenya Friday ni agire na mutino pole sana Friday riage na ni aracokire ati ndandike tulikirie cigo ciake ni cigo tutwara break. Good morning, I have a testimony. Last Friday I come to appreciate the simple blessings in life, dear brother. Leaving home and returning in good health is often taken for granted, but I have realized it's truly a gift from God. Niguo muno mundu gwitwo Gesho waria Ndasho geithika muno Gesho no thie na mbere njwe ni ndarumirire na ndaigua nduri moru ri gikimenya ni sawa niguo agire mutino ekure mwena wa Kirinyaga pole sana mundu gwitwo Gesho Wambui na thie na mbere na gukundaga thubu nginya ugicokeria ndiracokera mundu ogwitwo Benson Munana CEO wa Fahari Homes kama undenda gukuhe rutha muthe ni gukuhe rutha tini munene waku bati muthe reke guhe rutha hatire na thina Njoroge kandi kwenda gucoka wikare horo hau hatire na thina ndio guku ndio ndirathie ndio njugwa atita uko kumagwo nima guku ndio mo hwaine ngithie handu fatie
Mugikuyu ri augaga atiriri mwana wikio ndagaga muthambia na mweri uri nja ni wiroragirwo na kohiga muno gatemaga mukanori na kanyoni gehuta futi niko keninaga njoya keninagira njoya no tana utana ni mituki utana ni mituki mucaina nongorio tũgũcokereria